Wanjikũ wa Kĩige nĩ ngũmicĩte mũno na ngoretwo ngĩthĩnĩka mũno na ngaga thayũ na nĩkĩo njũkire gũkũ gwa Kameme na ũrĩa ũngĩkorwo amuonete hana Wanjikũ wa Kĩige no amwĩrĩre oke tũcemanie gũkũ gwa Kameme, kana ũrĩa angĩkorwo na mũtumia ndaramenyeka kwao nĩkũ, no aranĩrie na gwa Kameme nĩgetha tuonane, nĩgetha ngoro yakwa ĩgĩe na thayũ na ithuĩ twĩ ciana ciake tũgĩe na thayũ ona bamĩrĩ yake. Na gwathiĩ ũguo no tũrĩcokeria Ngai ngatho. All right. Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũmũremaga, githĩ tiguo? Nĩ njũĩ maitũ no akuoneka na acoke na tũgoce Ngai. Nĩguo. Ũrenda ũcoke mwena ũrĩa ũngĩ kwa mbica ĩyo, ũthiĩ ũcoke mwena ũrĩa na riboti yothe mũngĩigua mũndũ arakũhũrĩra thimũ wakwĩra anga mamu wanyu angekũna, reke ambe atwarĩrie mũndũ ũcio, tũtikwenda mũgĩe na thĩna igũrũ rĩa thĩna. Nĩguo. All right. Okay. Rĩu we wĩ harĩa ũrĩ mũciĩ kana wĩ ngari-inĩ, harĩa ũrĩ kana wĩ wĩra-inĩ, please nĩ nyendaga ũkahoera andũ taya. Mũtumia ta ũcio no ta mamu wanyu kana no ta maitũ wanyu na rĩu ndaronekana ndoĩkaine kũrĩa arĩ. It's very sad. Rĩu nĩ twarĩkanie nawe rĩu nĩwe njetereire. Nĩ koguo we harĩa ũrĩ we wĩ mũciĩ wĩ wĩra-inĩ kana rĩngĩ wĩ bara, ũgatega ihoya nĩ tondũ andũ ta acio. Ndenda ũroge mwena ũrĩa ũngĩ, maitũ ndenda ũroge gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩguo tũtwarane ĩmwe kwa ĩmwe. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na tũthiĩte oro wega, na ngũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Saturday mweri 13, mũthenya mũrathime. It's a blessed day. Ũkoiga nĩ mũthenya mũrathime na ndũkanarume mũthenya, tondũ ona Gĩkũyũ igĩte mũthenya ndũrumagwo ũtatukĩte. Na ũndũ ũrĩa ningĩ ingĩenda gũkwĩra na ndũkanaũrume nĩ tondũ kanua gwaku nĩ karĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ. Na rĩu nĩ wega ũrathĩra mũthenya wa ũmũthĩ, uge mũthenya wa ũmũthĩ it's a blessed day, a blessed Saturday, na maũndũ maku no marĩgacĩra na maikare oro wega. Na tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Maitũ wĩ mwega? Ũhoro waku? Marĩtwa maku ĩtagwo? Julia Wambui. Julia Wambui. Kamau. Julia Wambui Kamau. Ũikaraga kũ? Njikara ihinda rĩrĩ ndĩ Kiambu handũ hetagwo Ting'ang'a. All right. Wĩra wanjĩrire ũrutagĩra kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mũthurwa kũruga mĩtungo. Mũthurwa kũruga mĩtungo. All right. Mũthurwa nĩ kũrĩ arata akwa aingĩ mũno. Nĩ kũrĩ mwe wendagia magoti wĩtagwo Mwarimũ, ndikana wendagia magoti. Mwarimũ nĩ ũmũĩ? Nĩ araihire? No ũrĩa arĩ. No akuhĩte oro ũguo? Na ndatigĩte irĩte? Ndarĩerwa. Mwarimũ nĩ mũrata wakwa mũno, na he ũngĩ wetagwo Mũgo, endagia mĩbuto. Nĩ aingĩ. Rĩu nani ndatuĩka ũmwe wao, nĩgetha ũgakĩrĩa mũtungo. Nĩguo na nĩ ndĩũka gũcera kũu nĩguo ngeithie njeci yothe ĩkoragwo kũu. No rĩu nĩ he kaũndũ gatokaga wega mũtũrĩre-inĩ waku na nĩkĩo ũkire gũkũ. Ta njĩra nĩ karĩkũ? Niĩ nĩ maica nĩ worire. Nĩwe wa mbere etagwo John Watheri. John Watheri. Orire 2010. John Watheri wajira ni first born. Ni first born wakwa. Athamĩire Kikuyu Kidifamako. Rĩu kuma hau tũtiacokire kũmũigua rĩngĩ. Twatuire tũkĩigua nĩ ta kũnyitwo anyitirwo, niĩ ndatuĩria ũhoro ũcio kĩaga njĩra ngĩtigana naguo. Nginya rĩu mũthenya wa mũthĩ ndagĩkinya gũka gũkũ. John Watheri. Arĩ ũkũrũ wa mĩaka ta igana? Hĩndĩ akĩnyitwo arĩ na 23 years. Akĩnyitwo. Rĩu wĩiguaga anyitĩirwo kũ? Rĩu ithuĩ twaiguire no kũnyitwo anyitwo. Twaiguire no kũnyitwo anyitwo.
na rĩu ndathi kũbuata ũhoro ũcio rĩ ũkĩaga njĩra thigari kĩnjĩra ũhoro ũcio ndũrĩ na njĩra ngĩtigana naguo rĩu tũtikoragwo na ma no tuĩkaga nĩ kũnyitwo mara nĩ kũũra rĩu gũkĩgeta kwagĩa nduma nginya rĩu ndagĩkinya gũka gũkũ. Okay. Rĩu rĩ ndakĩigua Watheri arutaga wĩra ũrĩkũ? Akoretwo hĩndĩ arĩkia cukuru akĩingĩra driving aingĩra driving rĩ nĩakoretwo arĩkia? Nĩ akoretwo eka form 4. Roria nĩakoretwo arĩkia driving? Nĩ akoretwo arĩkia na akĩndehera driving license yake na mbica ya mũndũ no ciacokire mbica ciake na indo icio ciake ciothe rĩ nyũmba ĩrĩa ndaikaraga ĩkĩhĩa koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩake ndonire tiga ĩno ndareheirwo nĩ mũrata wake koguo mbica ciake nguo ciake gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tuonire ĩno no twahũthire kũhonokia nginya driving license kwaheire kũ? Kĩbĩra hĩndĩ ĩyo ndarĩ Kĩbĩra ona kĩora niĩ ndarĩ Kĩbĩra hakwa rĩu nyũmba yahĩa rĩ indo ciothe ikĩhĩa ciahĩa rĩu tũtianyitire kĩndũ gĩake kĩngĩ na gũtirĩ ũndũ tũngĩahotire kũmũcaria naguo. Ndanyita ũhoro ũcio rũgwĩtwo John Watheri. John Watheri Kariuki. John Watheri Kariuki. John Watheri Kariuki nĩwe ũcio na orire na mĩaka 23 na arĩ o mũndũ mũnini na rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ na gũtuĩkaga nĩ kũnyitwo anyitirwo no rĩu gũtirĩ mũndũ wagire na kuru ya ũhoro ũcio tondũ ona mũthigari ũrĩa wandeithire njĩrie niĩ ndĩ na kuru ya ũhoro ũcio nĩ ndawaga njĩra. Nĩ mũthigari warĩ wa station arĩ wa kũu Kikuyu na nĩ mĩaka mĩingĩ nĩ athire ndirĩ kaũndũ gake onake ndoire koguo gũtirĩ ũndũ njũĩ. Na twoiga nĩ mwaka wa 2010 mweri wena 2010 mweri wa mweri 14 kĩndũ mweri 14 niĩ ndecirire nĩ mweri 14 to 16 hau ũguo nĩ gwĩcirĩria nĩ 2010. Rĩu ndĩrenda tu gũkũne kanya warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Watheri wĩte Watheri na nĩ gwethanagwo na nyũngũ tene no rĩu mũthenya wa mũthĩ tũretana kwa njanjo nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda wĩte John Watheri we introduce we nĩwe mamu wao na orire kũrĩa ũrĩire ũguo. Rĩu niĩ ndĩ Julia Wambui John nĩ ndĩragwĩta ta mamu wanyu kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ ũke tondũ nginya Kamau nĩ akuire. Rĩu niĩ John nĩwe ndĩrĩgĩrĩire na ndiwe ndũngĩ njũĩ niĩ njũĩ John harĩa arĩ wĩna thayũ na Ngai witũ nĩ ahotaga na nĩ egũkũrehe na tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga nĩ egũkũrehe na Ngai nĩ njũĩ nĩ akũmenyereire kuma rĩrĩa John wathire tondũ Ngai nĩ ahotaga maũndũ mothe na nĩ njũĩ ha wĩna thayũ na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũũru ũrĩ wona koguo angĩkorwo no ũririkane harĩa wandigire harĩa mĩtungo-inĩ John Ngai witũ agũteithie tu ũririkane njĩra na angĩkorwo nĩ kũrakara kana ũndũ ũngĩ hihi nĩ kwaga gĩthomo kana maũndũ marĩa wendaga gũkinyanĩria. Alright. Aya ũcio nĩ nyina wa John Watheri na Watheri harĩa ũrĩ ũngĩkorwo nĩ ũratũigua na angĩkorwo he mũndũ ũyũ Watheri John coka mũciĩ na eka ũndũ ũraigua mũciari agweta mamu wa gweta gĩkorwo nĩ kwaga gĩthomo wagĩthomithĩtie mũrĩhĩra kunĩka-inĩ ũrĩa kwega na wangĩkorwo nĩ wahotete kũmwĩkĩra na agathiĩ nginya driving nĩ wega etwarire ona nĩ warĩkĩtie wĩra waku koguo hatiarĩ ũndũ ũngĩ ona tiga ũguo ona ũngĩkamonyokia ũguo na ũkorwo ndũnahota gũgathomithia gũtirĩ gĩtũmi kĩiganu kĩa gũtũma mũndũ athiĩ ore atiganĩrie mũciari na nĩ ũru. John Watheri harĩa ũrĩ nĩ tũragwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mamu wanyu gũkũ ndũkareke mamu wanyu akoima mbĩrĩra-inĩ nyita nyina wa John mũtonanĩte rĩu rĩ nyina wa John atwanjĩra Kamau nĩ warĩ na Kamau
Kamau arĩ wa kaigana last born aya rĩu ũtigĩtwo na tũigana mũirĩtu ũmwe ũtigĩtwo na mũirĩtu ũmwe alright rĩu wakira ũguo kĩũndũ kĩu nĩ gĩthiaga gĩgakũhũra ona ũgĩthiaga na mbere na kũruta wĩra mũno tondũ nĩ ndigagwo rĩu nĩ ategwagĩthire tondũ rĩu ũyũ nĩora nake nĩ akua rĩu ngĩhana ũguo na Wangari nĩ akinya handũ akauga we nĩ arigwo kaĩ gũkũ thĩ gũtirĩ mũndũ eramathĩna make na gũtirĩ mũndũ mahotaga gũcea thĩna ũrĩa naguo nake no nĩ akĩgeragia gũkomfortwo nĩ cousin ya Mary Lincoln Gerald tondũ Gerald nĩ arĩ mũrata wa Kamau na Gerald ndagĩtũtiganĩirie Kamau ahurũka nĩ ageragia kũmũcomfort ndaigua mathĩna marĩa ogereire bata nĩ kwĩyũmĩrĩria andũ gakue ngoro na nĩ tondũ nginya ona mwĩhoko wĩna kangĩ gatigarĩte nĩ kũrĩ mathiraga magathira othe no we wĩnako wĩyũmĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo ũgĩe na mwĩhoko John nĩ warĩũka John wa theri na harĩa arĩ nĩ njũĩ ona thaa ici Ngai nĩ amũteithĩtie nĩ agũka nĩ mũndũ ũreyũria tawe mũndũ wĩna wĩtĩkio alright thank you so much na Ngai akũrathime na agwĩke wega rĩu ndĩrenda ũcoke ũguo na nĩ ũkuoya mbica yaku hau ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wone nĩ Ngai nĩ agũkwĩra ũrĩa ndĩrenda twĩke nĩguo alright gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo ũcio nĩ nyina wa John Owatheri na areke ngwĩre aciari monagio ruo rena mũthee ũrũge gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩ nĩguo tũtwarane oro wega na ngũthondekere microphone ndona we nĩ waraiha yes wĩ mwega ndĩ mwega mũno ni ũhoro waku nĩ mwega we nĩwe wĩtagwo nĩ njĩtagwo Patrick Miri wa Gĩcũhĩ Patrick Miri wa Gĩcũhĩ Miri kana Kĩanda Sana wa Gĩcũhĩ Kĩanda Sana nĩ biacara na miaka nĩ kwĩ ngari ngaci cietagwo ũguo cia kuma kũrĩa rwa Subukia nĩkuo ndetire Kĩanda Sana Kĩanda Sana na nĩ ngari ĩrathiĩ Kĩanda Sana alright nĩ ũkwarĩ mwaka ũrĩkũ ngari ici kwarĩ 88 gũkũ ũguo nginya 2000 hakuhĩ 210 ũgĩtigana na biacara ĩyo rĩu ngĩingĩrĩra siasa nayo siasa nĩ ũĩ ona ũkwĩrĩra ĩrĩaga ta mwaki na rĩu nĩ wacokire ũgĩthurwo nĩ ndathurirwo no rĩu hĩndĩ ĩyo yarĩ hĩndĩ ya kanona ni ndarĩ wa DP ndathurwo rĩu ngatinio magũrũ ndendaga gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Rongai kũrĩa kwa Moi no rĩu kura ciaku ciekĩrwo igĩcoka ciekĩrwo cigagarũranio ũrĩa ciagarũranagio ndaririkana ũrĩa gwathiaga rĩu ciakwa ikanyiha cia Kanu ikaingĩha maita maigana ũna nĩ ndũgamĩtwo maita mana ikĩgarũranagio rĩu no nĩ watigania na siasa rĩu no ndirenda kũigua ũngĩra rika rĩrĩ rĩraingĩra siasa atĩa nĩ maũndũ akĩingĩra siasa akorwo eyohete wega tondũ siasa ti ya gũthaka nĩ ũgwati ĩrĩaga ta mũrimũ mũndũ wĩna tũindo twake tũgathira na kĩũndũ kĩu he mũndũ ũranjĩrire atĩ nĩ ta kũnyua bangi atĩ mũndũ ndaiguaga gũtiga rĩu waingĩra siasa indo ciagĩthira ũgĩcoka ũgĩkinyĩre nakĩ no rĩrĩ njamba ĩkuaga na matanya hau agweta tũgũkiuga ũguo mĩro nĩ kenda mĩoyo nĩ kenda na muoyo wĩnda nĩguo nderagwo nĩ cũcũ hau auga rĩu rĩ tũtigane na macio wĩ gũkũ gwa Kameme na wĩna mbica nyingĩ mũno ndĩna mbica nĩ cia mũirĩtu wakwa wĩtagwo Tabitha Nyambura wa Miri na Miri nĩ niĩ na nĩ orire o mwaka wa 2004 204 no ũcio tũiga atĩ etagwo
Tabitha Nyambura wa Miri. Tabitha Nyambura wa Miri. Wa Miri. Niki gwathire? Tabitha mwiritu wakwa nĩ ahikire o hau ha neighbor. Na ahikio nĩ mwanake wa neighbor, magĩcoka magĩthiĩ na gũkũ mwena wa Kapsabet. Mathi Kapsabet yaninire mweri na kĩndũ na ciumia ta igĩrĩ ũguo. Ngĩreherwo riboti matiramuona. Tondũ riboti ĩrĩa ndanyitire nĩ atĩ mwanake nĩendagia nguo hau gataũni kau ga Kapsabet. Na rĩu mũirĩtu akĩharĩria rũcinĩ na akĩruga nĩguo agĩtwarĩre mũthuri wake irio. Rĩu akiuma na agĩtiganĩka nguo mũkanda-inĩ. Nĩ akĩoire magũrũ atĩ akĩthiĩ rĩu kwĩ mũthuri. Rĩu ũrĩire hau gatagatĩ-inĩ. Ndakinyire kwĩ mũthuri. Na hwaĩ-inĩ ndagĩcokire mũciĩ. Na twaigua nĩ mwaka wa 2004. 204. 204. Mũndũ gwĩtwo Tabitha Nyambura wa Miri nĩwe tũraria ũhoro wake ithe haha. Nena mbica ciake mwanarĩ ruo. Aurire mwaka wa 2004 mwena ũrĩa wa Kapsabet. Baba wawe haha mbica ĩno yothe Kenya nĩ mbica ĩmwe ingĩhota kũrora. Mbica ĩrĩa angĩkorwo arũgamĩte wiki ino nĩ ĩrĩa arĩ thukuru. Na nĩ mũndũ warutagĩrwo o wĩra tondũ rĩrĩ ndakĩona nginya na ATM ya cooperative. Nĩguo. Na kĩbandĩ, kaĩ gĩbandĩ warĩ nakĩo? Ndarĩ nakĩo. Ora kĩbandĩ ndĩraneirwo. Ngwĩciria tũkũnengera gĩbandĩ na mbica ĩno nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgũcrop. Onyiti ni uri haha ni uri kwa ni ucio ni uyu muraihu kana uyu ucio ni tatawe uyu we mwena uyu ucio all right riu ni weto gwikate riu kuro ugucrop na riu ukimenya ni atia na rera kunengera ithe wa mwana uyu kamweke gaka arie na mũndũ ũgwĩtwo Tabitha Nyambura wa Miri. Rĩu rĩ nyina eho? Nyina eho na arĩ haha nja nĩ ingĩũria akĩreho nĩ ũyũ ro. Na ndiĩ atĩ hagĩthire. Maitũ wĩ mwega? Ndenda wĩikare oro hau thĩ. Nĩ ũgũbangwo nĩ mwanake ũcio wĩtagwo Charo. Nĩguo akũmũrĩkithie kameme kana mũndũ gwĩtwo all right, tuna nyina wa Tabitha Nyambura wa Miri. Maitũ wĩ mwega? Ndĩ mwega. Yes, mũthuri ũyũ nĩ ũmũĩ? Mũthuri ũyũ no harĩwe? Mũthuri ũyũ no harĩwe? Nĩ mũthuri wakwa. Nĩ mũthuri waku? Nĩ ahe ũhoro? Na he ũhoro ũrĩa ahe rĩ? Na ũhoro wa kũmakania. Atĩ mũirĩtu wanyu rĩ? Tabitha Nyambura rĩ? Athire ũguo na magũrũ. Akiuma kwa mũthuri na ndarĩ acoka. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu ũkĩigua rĩ nĩ mahĩtanĩtie na mũthuri? Ithuĩ tũtirĩ ũndũ twamenyire. Tondũ twareheirwo riboti agĩũka kũrorwo kana gwitũ. Tũgĩkiuga tũtimuonete. Rĩu tũtiacokire kũmenya kũrĩa athire kuma hĩndĩ ĩyo na ũmũthĩ. Rĩu ũyũ ũkũmũhikia arĩ Mũgĩkũyũ? Ona nĩ njirani. Nĩ njirani? Haya. No magĩthiĩ gũikara Kapsabet tondũ nĩkuo arutagĩra wĩra. Maũndũ nĩ makoraga andũ. Batigĩkoraga mĩtĩ. Nĩguo makoraga andũ. Bata nĩ kwĩyũmĩrĩria. Rĩu rĩ ngwenda warĩrie mwarĩguo. Ũmwĩte. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Patrick. Rĩu rĩ nĩ gwetanagwo na nyũngũ tene. Nĩguo ũguo. Na rĩu rĩ twĩ haha na njĩra ya wĩtĩkio. Nĩguo. Twĩte Tabitha. Nĩguo. Nĩ arĩ mũtumia wĩho wakuĩte wetagwo Tabitha. Nĩguo. No nĩ ũndũ wa mawĩko make mega rĩ agĩtwo nĩ mũtũmwo akĩrwo Tabitha ũkĩra. No twĩte Tabitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maitũ teta Tabitha.
umwire atiriri Tabitha ni mamu wanyu njitagwo na nona na twina baba wanyu guku ugu tathie na mbere. Tabitha Nyambura hari ori niĩ Gladys Wanjiru mami wanyu na nĩ ndagweta kũrĩa wathire Nyambura ndĩna mĩaka hakuhĩ 20 itarĩ ndakuona no kũrĩa ũrĩ ndakũhoya ũke tondũ nĩwe nĩtũkwendete mũno nĩ watũtigire tũgĩthĩnĩka tũtũraga tũthĩnĩkaga tũkĩũria wathire kũ tũkĩgeria njĩra ciothe gũgũcaria no ũmũthĩ nĩtuoka gũkũ gwa Kameme tũgwĩte kũrĩa ũrĩ Nyambura ndũgetĩkĩre kwĩhitha rĩngĩ kana gũikara rĩngĩ wĩtĩkĩre kwĩyonania ũcoke mũciĩ nĩgetha tũcokwo nĩ thayũ tondũ kuma rĩrĩa wathire tũtirĩ twagĩa na thayũ twagwĩte ũcoke na twĩna baba wanyu haha Nyambura. All right, thank you. Bwana Patrick. Yeah. Euli. Ona wereria mwari guo. Niri nĩ ngwenda gwĩta mwana ũcio wakwa. Nenda rĩrĩ ũgwarĩrio mwĩre Tabitha. Nĩ gũkũ nĩ ni baba mwĩre ũguo. Tabitha Nyambura mwana wakwa wa irigithathi nĩ ngwendete mũno ona gwata ihinda rĩrĩ ona nginya ihinda rĩrĩ niĩ ndiũĩ atĩ nĩ worire niĩ njũĩ harĩ ũrĩ ona thayũ na kuo gwitũ tũtirĩ na thayũ tondũ tũtikuonaga nĩ ngwenda ũcoke mũciĩ na kũrĩ ũrĩ ũtige kũigua ta kũrĩ na thĩna nĩ tondũ wa gwĩciria rĩngĩ na rĩngĩ no tũkorwo twĩna ũru nawe hatirĩ ũru ndĩnaguo niĩ ta thoguo niĩ ndĩna thayũ ũke mũciĩ nĩ tondũ nĩ tũkũbataire ta mwana witũ coka mũciĩ tũtirĩ na ũru. Icio nĩ ciugo ciario nĩ mũthuri arĩwe ithe wa Tabitha harĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ ũratũigua coka na mũciĩ tondũ mamu wanyu haha tiga kũmahe gĩtango baba wanyu haha onakorwo rĩngĩ he mũndũ wakũhĩtĩirie kana itha nĩ mũthuri kana ũrĩa gwathire coka mũciĩ ndũkagĩa aciari angĩ angĩkorwo he mũndũ mwahĩtanirie mũciĩ nĩ mũciĩ ndũkanatangĩke ngoro coka na mũciĩ aya matingĩgũte mwana mũciĩ arĩndatea gũkatiguo Bwana Patrick. Nĩguo na nĩ wetereirwo mũciĩ na matirĩ ũndũ ũngĩ metereire tiga we ũcoke na mũciĩ na rĩu mangĩrĩ na hinya mũno tiga rĩu nĩ ũrĩa we ũkoretwo ũkĩmahe stress no rĩu maiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kameme ndĩ haha ndĩ mũira na Ngai mũira atĩ gũtirĩ ũndũ magakũria kahe ũndũ tũtirĩ na thirĩ nake koguo we coka na mũciĩ kana nĩ wahikire kũndũ kũngĩ kana wekire atĩa coka na mũciĩ rĩu rĩ Mr. and Mrs. Patrick rĩu nĩ mũkumĩra hau mũthiĩ mũkore na ũgari nĩguo tũgĩke atĩ rĩu rĩ mũkĩgeithanie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kianda sana kũrĩa Nyamamithi kwa John Mo umageithie mũno nĩtũkũmageithia no mere tũrĩ okwo ithuĩ thank you so much nĩ wega Ngai arathime Kameme asante sana tũtũ tũkobia ũrutaga kũ tũtũngũraga gũkũ andũ-inĩ wangorwo nĩ ũkwenda kamwe rĩ kũreherwo haha ngĩcio hĩndĩ ĩyo ngũcoka ndĩkũkĩrona kwa haha nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ũgĩcoka rĩ ũgacoka kũiyĩra mwana rĩu woka na gakobia rĩu tondũ nĩ twarera na mũndũ ũgwĩtwo madamu ũyũ nĩ ngũka tondũ nĩ anjĩra na kaũndũ arenda tuĩke na nĩ wakaiguo na niĩ ndikĩrĩ mũgeni thank you so much gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo na nĩ ndona mũthuri wa mohoro nĩ akinya ũyũ nĩwe Njogua wa Cira nĩwe yo na tondũ nĩ akinya ũcio nĩwe wĩtagwo Kianda sana haya rĩu gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo nĩ twamba twaringa ikereka rĩa mbere na ũcio Kianda sana hĩndĩ arũgamaga siasa anjĩra ahũrĩte thĩ maita macio maita mana atĩ nĩ mũndũ arĩ na matatũ ciake ciĩtagwo Kianda sana na aranjĩra atĩ arũgamaga na DP ũngĩarũgama na kanũ ciake ikoyo mwena igekĩrwo atĩ mwena ũrĩa rĩu anjĩra atĩ siasa atĩ ĩrĩaga mbeca ta mũrimũ atĩ ndangĩenda kũgeria
ti ahanirio uguo ni siasa mundu wari na indo ciake riu tukire na Njogu ya Wachira haha na tondu cihe thaa imwe ndenda nie gukira ndimutigire haha ambe athome mohoro